Kenyua Wairatu, you are taking things too far. Why are you doing all this? Why bring those poor parents then on social media aciaria Triza? Is it a matter of life and death? Ati tondu riu mutumia wa Karago ni arathire na Triza ni arathire, Karago ni akua. Tareke guria kiuria Kenyua. You know, sometimes ndira muroro guo na gitio kiria muhetwo ni community. Kenyua gona mbeca nicio mutigeirwo. But upstairs, you are mentally challenged. Inyu mwina ngoma mutwe. And I want to tell you this, Kenyua. Umuthi uyu ri, Kenyua no nyende gukuria kiuria. Urogiro hikanitie miaka 15. Mutumia waku ni muri mwahitania. Tondu nie hikanitie miaka 26 since I got married, 26 years. Na in those 26 years, mutumia wako tutanamenyerana, tutanoima wana-ini witu, gwicira ni orite maita matari maingi muno, maita 45, like 45 times. O ginya haria twakinyire ngoro igicoka ikiingirana. Nie ndire handu ndendeta committee nigetha ijokerie mutumia. Kenyua aikorwo muri mwahitania na mutumia ri, have you ever gwita committee yoke nigetha kwariririe na kurehe mitandao-ini horo wa atumia? Na no ukorwo no muthi Kenyua, na no ukorwo na thaa ici mutire in good terms na mutumia waku. Ona athuri acio mwe hau, athuri acio 24 na ni athuri ndikwo mariria uru, no ni athuri haha matire sawa, ntondu wingi wa miaka tiguo tauku. No ukore mwana uwe kwaria gukira muthuri wa miaka 60. Kenyua, you are taking things too far. Aciari ni kimeka mwamarehe social media meke atia? Kenyua, na hakiri ciaku njiganu, Kenyua koima gwaku mucii ugekira ngari maguta ugatengera gwa ciari Triza. What's wrong with you guys? Mwathi ku niki mwathi gwikira ciari pressure? Mwathi kumekira ironda cia nda ciake? Ni sawa, Karago niwe wina right ya guthie kuona ciari. Inywe muraria as a who? Nigiri, let's be honest. Kuma hindira Triza orire ri, no nyende gukuria kiuria kimwe, Kenyua Wairatu. Hindira Triza aratigitwo mwaka mugima aimetwo conjugal rights. Mwaka mugima mutumia atari na conjugal rights. Waregire owe ciamani gwita athuri acio muthiniki kwa mamu wa Karago. Aceria Karago mumere ni tuoka tondu Karago ni aimete mutumia conjugal rights mwaka mugima. You are hypocrites. Inyu mwehinga cia shaitani na mugathi gwa shaitani. Because you are not doing this na ngoro theru. You are doing things mureka maundu maya nigetha mucambithie Karago biu na muthi na mbere na kwanika family one gutuone family uri aikaraga. And we are not interested. And by the way, you should give us a break. Twina maundu maitu maratugia. We have a lot of stress in our minds. We have a lot of problems in our minds. Tiga utina mugiturehera story nyingi, kila saa story. Let us give us a break. Honestly, twicirie maundu maitu na ithu ni maratuthinia. Ona ithu micii itu ti miega. Ona ithu micii itu ina thina. To be honest, andu othe na marathikiriria guku social media mena mathina. Atumia ya marathikiriria mena ruo, aingĩ ni single mothers. Aingĩ kiko ni giathirire. Ona arume kuri ona mantigirwo ni atumia. Na no ukorwo athuri mari oru kana atumia mari oru, because anything can do. No riri, Kenyua, you are taking things too far. Ni murahitia. Na ni ndiu mukwirwo no, ndiu ni ukumwira ni murahitia. Leave parents out of this. Ningiri, Karago araikarire mwaka mugima tena mutumia. Atigete mutumia kuringana na uria arakiuga. Ithe tiguo? Karago ena mutumia ongi turia kiri na karo. Ogwo Karago hwaini ni arihurirwo nguo, ni arugirwo irio, nguo ni ekuhurirwo, na Karago no ariheo conjugal rights. Ona mundu uria batie gu complain muno thina ni Triza. Tondu Triza thaa ici is a lone ranger. Atiriri mundu witagwo Kenyua Wairatu na athuri acio, please tigana na ina Triza. I am talking as a man of God. Tigana na ina Triza, jetagwo Pastor Kim Waester, and you have to listen to me. Tigana na ina Triza,
abe ahonie nguraro ciake. Yes, tingana na inake muhe ihinda leke yabe ahoreri ironda iria arari nacio nie gucoka mucii. No ruri ni ta muramucokia kia hinya kai murenda kumuraga. Kwani munataka mwende mukamue? Tondu riri you are so much concerned. Hado hamwe bie mwiciri horo wa micii yanyu na maundu manyu. You are now dealing with the other people's private lives. Nisa wani Karago muhete wira. No Karago leo inyo mutirona Karago na thina wa meciria. Don't you see? Karago has a problem. Karago na inyo no mwana na inyo muri akuru. Mutirona mwana oyo Karago ne njirari ndaramenya uria guthiaga. Mutirona Karago na gathina ka meciria. And why are you people? Munatire mugikira andu acio pressure. Andu amena ciana na ciana ciao no igakura tondu social media, internet itiriganagira. Nimakona maundu maria ciari magereire na nimukatuma ciana ici mene omwe wa ciaria, either imene nyina kana imene ithe. Please, mundu gwitwo kinywa iratu uratigire ira guthi kutwara andu makone migundo urathi kuhoria mucii wene. Mind your own business. And if lazima oro wa Karago murehe social media, please do it na kuja. Tigutinda mukirehe guku. Leke turigano ne story cia Karago, Trizeda gucoka ni agacoka. Enda kuhika ringi ni akahika. Enda kuigwa ndagacoka. Tiwe wa mbere gukorwo ati oimete kwa muthuri. Tiwe wa mbere Karago gukorwo na atumia eri. Karago nake ri ni compose nigana aige muci wake inonda. Tutha ici ri Karago ri ena atumia eri. Because you cannot learn out of that fact. Ati ni ahikirio ngina kiraciria uguo ni wake. Kono ndamuraciria, it could be another case. No ni mugure na no inyu mwatwarite Karago akagure mutumia oyo. So in the real sense ni kugatiriri Karago na atumia eri. Muhe time mahonie nguraro ciao kahora na muci no gucoka na ni mukamaka muno ona mukiona atumia cio no magagiturania. Agikorwo tondu inyu no nyumwa hitithirie Karago in the first place, tondu o inyu no nyumwa mwendire Karago muthimu karacie. You did a mistake. Na niguo mumenye atiriri inyu murona mansion, mukona ng'ombe na mukona nguku, mumenye mundu umwe ti mbogo. Reke nyambiririe na mbica ino. Mbica ino ikono muririkane wega riria ya trade kana riria ya postirwo. Mutumia uyu murona haha ni atrolirwo muno online na gugithuka muno online. No Karago ni arugamire akidefend ritwa ria mami wao na guposti second wife. Andu magitiga gutroll mamu wao makiambia gutroll second wife. Nake mwenyewe hau thiini hau ni ndehera ni tuthie haha uguo. Karago ri nake atuma andu aya me haha kianda mathie gwa Triza na macoke maingire live na macoke record atumia aya, macoke maanike atumia aya kwenda kumasambithia, kwenda kumonania nginya tita mari kiene, kwenda ona ndio ingiuga ni tatia athie ama post online. Kiuria ni atiriri athuria aya me haha ri neo matumitwo kuri aciari aya kuguranira Triza. Athuria aya me haha ri neo mari best made Triza akihika. Athuria aya me haha ri tondu ni magithire na mathi gwa Triza na mathi manika family yo ri ni megwiciragia kana no makorwo magiturithia ngoro ya Triza. Okay, juria Karago kiuria giki. Na tondu we Karago ni wokire ukidefend ritwa ria mami wanyu na guposti second wife ri, Triza nake ri ego posti ki niguo ahote kweheria ritwa ria mami wao online. Reke inde mwire undu umwe, thina ni ngui fiu, thina ikoragwo ngui. Tondu reke inde mwire undu umwe, ungikorwo uhikitio ni mundurume wina mbeca na kwanyu mukorwo mwina thina, aturoraga nginya kwanyu. Ugakorwo we ona ungikorwo agikuhinyiriria, Ngai ndonekaga tara hinyiririka. Niki
aciari aya angikorwo ni merugametie ri, aciari aya angikorwo mena mbeca ri, aciari aya angikorwo no mahote kurwirira muiritu wao ri, matingĩtĩkĩrire guikara thĩ na athuri aya me haha maciririre mwari ataikarĩte thĩ hau makĩmuonaga. Aciari aya angikorwo mena ũhoti, angikorwo mena mbeca, ona matingĩ-entertainire, ona matingĩthikĩrĩria athuri aya, tiga athuri aya, ona matingĩthikĩrĩria Karangũ we mwenyewe matambĩte kuona mwana wao eko. No athikĩrĩria atumia aya ri, ni atumia aya ni andu ahinyĩrĩrĩku. Uyu ni muciĩ muhinyĩrĩrĩku, uyu ni muciĩ mara drive ũguo ta gakari ka ona ndio ni gakari gake, na nikio rĩgwa marauga Triza coka muciĩ, Triza oka muciĩ. Niki tondu already aya ni athece kanyamu, mathi maikio ngiri ta 10 ri, macoka mahenio ni mĩthige ĩno ĩ haha ũguo ri, Triza agathingĩrĩtio boxi. Na nikio ona rĩngĩ mũronire Triza ndanora arathie kwao, tondu ni aramenyire ona ora athie kwao haga gukorwo mundurume, tondu niwe wina mbeca, niwe ũgũthikĩrĩrio. No andu meha gutinda makiuga arora agathi kwa esi, arori arathi kwa esi. Triza takire mwana. Mureciria ni atumia aigana mahinyagĩrĩrio ni aciari yao. Apart from Triza, ni atumia aigana mundu oraga akorera kwa murata tondu kwao ndangĩũrĩra. Mureciria ni atumia aigana meitaga mundu agakira akamenya kwao ndangĩthie, kwa murume ni kwarema, ndari undu angĩka, agathia keita. Ni ameci igana. Karangũ we ni wa defendire maitu wanyu na go post second wife. Riu kire Triza atiriri afatie go post ki nake abe a prevent ritwa ria mami wao. Aya meguthiaga kuoya family no video ri na maratumetwo ta athuri ri, matino na he andu marathia marahitia kana matironaga ta mangĩinamia ngoro ya Triza. Omwena wao ni ndramenya maronaga tari wega mareka, no matineyuria atiriri, matina consider Triza ri, ona aciari ake makiaria online ri mekuga atia. He andu magĩragwo ũguo, angĩkorwo magĩragwo ũguo ona ni kaba mundu akora agathi kuri arata ake nginya rĩrĩa meciria makaiganĩra. Na umenye atiriri athuri aya matingĩthi gwa Triza matatumetwo ni Karangũ, matingĩthi matari na direction, na matingĩthi matahũrĩte report. Gutire mundu wikagira kwene huru ataugite ni arathie. Koguo ri no ukore aya ni marahũrĩte report, ni marathie guku gwa Triza, no tondu aya matire no hotire, matingĩhota kuga guku mutigakinye, matingĩhota kumera mutikageria guka guku mutari na mwana wakwa, matire na mugambo. Thaici ona Triza angĩthie kuri aciari aya kuringana uria ndimonire angĩcokio kiroko niki ni undu wa kiugo poverty. Na rekei ndimwire thukumai na kio sana sana aciari aria mena ciana cia airitu, thukumai na kio, etherai ciana cianyu miturire. Ati muiritu waku angigathie mucii wa mundu ndagakua ta tissue, ati urigwa muiritu waku ni ahurirwo ukahiuka kuota njakai, ati urigwa muiritu waku ni arahinyĩrĩrio ukoya uba uthiete kumugira, ati urigwa mwana waku he undu arekwo ukaguruka ukarugama on behalf of mwana waku ukamwarĩrĩria. Thina ni mũru, na ndamwira thina ni ngui, na thina ni utumaga airitu aingi matigathikĩrĩrio, especially aria mahikĩtio ni arume mena mbeca. Airitu aingi ni mahinyĩrĩrĩkaga tondu mundurume oka na bando ya gabagara ri, acoke oka na cukari kilo 2 ri na 5,000 ri, na muci ucio matire mona uguo ri, ekwaga kuiguika niki. Athuri aya inyuĩ mwĩ haha tondu tikuga mĩciĩ yanyu ni perfect, gutire mundu muciĩ wake koragwo wi perfect, muri mwarehe family cianyu go solve maundu ta macio. Tondu taringi inyuĩ haha atumia anyu manora ri, muri mwarehe atumia anyu online ati muke musolve, muri mwarehe amathainiro anyu online muke musolve, ni muhetirie
na mundu ahitia etike ni ahitirie muthie mu apologize na mu apologize Triza na mu apologize nginya aciari acio na mumenye ni mumahitiirie guthie ti thina ona guthi kumacerera ti thina no mwambiriirie na Jesu mwarikia na mwiri. Mr. Karango, this is so wrong. This is so wrong. Iya to kisema si wewe, this is you. Kwenda kuparade wazazi wa Triza inje hivi. Ati waamse mpaka manko wanze kuambia Triza, oh Triza, twende Triza ashoke mushi. That was so wrong from you. I want you to ask wisdom from God. God has given you everything. You have money, you have what, but you are lacking wisdom. Pray for wisdom. Go kneel down today and pray for wisdom. Look for those men that they are up there who have wisdom. Men who have messed and they have fixed themselves and they have fixed their families back together. Because akunanga mtu akoseangi. Sisi wote ni binadamu. Sisi wote utoka kwa njia. But the most important thing, we come back to the right path. Pray for wisdom, Karango. The devil comes for you at your top. Hakuna siku shetani ukujia mtu at your bottom. The devil comes for you at your top. Now you're at your top and you're gonna lose everything that you have worked hard for so long. There are people who look at you as mentor. There are people who respect you. There are people who pray for you. But now you're going out of it. Out of it. Stop. It is wrong. It is wrong. If Triza's parents had money, there's no way you can parade them like that. Yenu wamekatu hivi. Nije jitako jina ya Triza, dida Triza ashoke mushi. Kama mama angekuwa na pesa, there's no way you can parade her like that. First of all, angekuambia I respect my daughter's decision. Na mali umefikisha mtoto wangu mpaka mali mtoto wangu alikuwa anaenda kurescue huko akaenda kujiua. I cannot take it anymore. I am not ready to bury my daughter. It is very wrong. And in Kikuyu culture, mutumia ora, it does not matter mali bibi yako ametorokea. Mutumia agera kwenye family ya muthuri. Mama, baba, uncle, au ndo wanaendeanga msichana. Na kama wazazi hawako, wanaendewa na siblings za wazazi. Go back to your roots. Na ujue bibi akitoroka bibi uendewa na nani. And if your wife has told you she cannot do polygamy, if you really love her, achana na Karo. Go back to Triza. Fix your behavior. She has already told you what she wants from you for her to come back. So, anyway, let guy. Kinywa wairato, ndugacoke gwitwo kinywa wairato anymore. Uretagwo kinywa wa kofokofo. Tondu gutire kindu ureka, gutire nginya undu uraria ugakinyanira undu mwega. Ni murathukiria Karango muno mukamuthukiria, yani gutire. Ni uri wona andu maracemania makaraniria na gutire kindu kiega kirauma kuma kureo. Ni mbegu nju ire yaguire kirine thimitine ndikuraga mbegu njuru yani irari kira kindu kirauma kanwa kao ni kiuru, kira kindu kirariririo ni kiuru. Iyo ni mbegu ino ya kinywa wa kofokofo. Kinywa wa kofokofo akuya na hana thuri agathie kwa nyina wa Triza. Na ni kinywa wairato ni uraugite ha ukauga atiriri ati maundu ma social media ma Karango matikureho social media anymore. Muthire kuoya aciari a Triza video niki mukama igo tatwara twa nathari mukama arana inio tatwara twa Sunday school jitaje jina jiseme ginya fafa oda kwendaga kurora kamera agwikite o agacokaniriria ta muthuri muhinyiririku akauga ni fafa wa Triza na kenyina hau muthire mwa makorerera ginya matehaririirie maikarite ogwo matehaririirie na ni njue ni mbeca muramahete niguo muthiko tondu mutigithie ku mutaheanite mbeca cia irio kana mutaheanite kuga ni muroka mukamahe mbeca niguo moke hau marera-ini ta twara twa Sunday school uthathiririsha kiria aciari biu kumaiguithia gukinyithia aciari mukahinyiriria aciari mungika ogwo niki muragire guthira nyina wa Karango na brother ciake na sister ciake niki inywe mwetware hau na tuunda suti wikirite tuunda suti turia twa tene twa Nyerere mukawa ni mwikire oru
nä mwä kire å ru nawe å raugä te kwanza maå ndå ma family matikarehwo hau må gå thiaga na video ciake angä korwo nä må kwarä tie kå u thä iniä må gå thiaga na video ciake cia kå moya marä te raini hau må taranda marä te raini hau icio nä thoni icio nä thori kä u nä kå nyara raciari kå u nä kå nyara raciari angä korwo nä må kwarä tie kå u thä inä mumire nja nä kä kå mera hau atä Teresa coka må ciä må kä racia rä githä ti aciari a Karangu na ruthuria kanitha mathire kå racia må regire gå thire ho nä mä tugo mä å ru imagine na nä reke ngwä re thä na nä moru na thä na nä umagwo tondå Teresa akuma thä na-inä å cio na nginya rĩngĩ agũrĩra aciari ake nginya ngari na mekĩre maũndũ manene tiga rĩu kanyũmba kau makĩirwo hau amake ũngĩkona mũthuri ũragũrĩra ciana aciari aku agaciakĩra nyũmba yani mũthuri ũcio onake ũrĩ mũkontrũraga ũũ nĩkĩ aciari aya menyenyekeire hau kamera-inĩ angĩkorwo nĩ mũkwarĩte kũu thĩinĩ aciari ene maroka kũnyenyekerera kamera-inĩ nĩkĩ nja makiuga Teresa Teresa aragete kuoya thimũ ya aciari ake nĩkĩ mũtirona hena gĩtũmi kĩega mũracaria Teresa up and down na Teresa arĩ o hau na nĩ aramũigua na nĩ arathikĩrĩria maũndũ mothe let the woman be tiganai nake ambe ahorere tiganai nake please